Ma nĩ thengiũ. Kabagere ndakĩra nĩ gũkuona ma ngwĩrĩga o Friday. Mama mama. Tũkĩgoca. Ma. Tũkĩgoca. Tũkĩihũrwo nĩ roho. Nĩguo. Roho Ngai agĩtũcerera. Yes. Kaihũ na kau. Wa! Ndiakuonire rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Ndĩragwethaga gũkũ nenda-inĩ. Njĩtagwo Chef Gathemba. Wanjikũ kũhiana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good morning. Good morning. Good to see you. Nĩkĩ we gũthagũtha nguo nyingĩ ũguo kana ũrokire tene? Ngĩũkĩra nĩ gũkuraga. Oh my, ii. Oh, ii. Rĩu kũhana atĩa nja? Nja nĩ kwega. Nĩ kwarire. Nĩ ngũkĩaũra imwe. Nĩkĩo ũratuona na mang'ere. Otherwise ũhiana atĩa? Niĩ ndĩ mwega biũ. Weekend yaku ĩrarĩ njega? Weekend yakwa ĩrarĩ njega biũ na ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Yes. Rĩu ũratindire ũgĩka atĩa weekend? Weekend ona ndĩrarĩ o mũciĩ. Gũtirĩ gũtirarĩ na maũndũ maingĩ Ũrahũra weekend. nguo? Ĩ, ndĩrahũra nguo, ndĩratheria nyũmba. Ũraruga? Ũthambagia rĩu Saturday? Ĩ. Wiki yothe tondũ ona ndũgĩtindaga gũtirĩ na gĩko. Gũtiu. Koguo Rĩu ndũgũthambagia Saturday mũthenya? nĩguo ũkoragwo mũthenya wa general cleaning ya gũthambia guothe rungu, ũkarutania indo ciothe. Na ũraruga? Ĩ, na ndĩraruga. Ũraruga kĩ Wanjikũ itũ? Ndĩraruga ngima, Haiya, kai, ndĩraruga Spencer. mũcere, ndĩraruga Spencer. Ũrarĩ na ageni? Aca, ndirarĩ ta makai. Waruga ngima ũcoka waruga mũcere. Aca, ici ni siku mbili. Oh, okay. Ngima arabu kĩrĩa na kanyama. Unapenda ka beef? Ndũrarĩ na mũgeni? Aca, ndirarĩ na mũgeni. Ĩ, gũkirĩte ũguo thutha ũyũ. Ti kwega. Ĩ, ti kwega kũndũ gũkũ. Bũrũri ũyũ ma. Ĩ. Uchumi we. Bũrũri ũyũ na tũmboekete. Kaba kũrĩa mũciĩ. Karibu sana. Asante sana, good to see you guys. Good to see Yes. you. Gacati nako. Wĩkerũ. Kamurĩke kamurĩke. Ah, very good. Niĩ naniĩ weekend yakwa ĩrakĩrĩ njega. Ehe.